Nĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Maili Tisa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa tũracemania na igongona igemu rĩa kũrathimithia kĩhiko. Leo ni siku ya kupeana msichana ambaye sisi kama wazee ya hiyo familia na wengine anakuja kupeana kupatia mate, kubariki yeye aende kwake na mzee wake. Riũa rĩkĩratha, athuri aya mehumbĩte nguo cia ũndũire manyitĩte mathaga ma ndathimi o ithaga na ũndũ wa mwanya ũrĩa rĩrũgamĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ yao. Hiyo kubarikiwa tu na kumwagia maziwa, hata iko mafuta ya kubeba kwa mgongo na iko kibuyu anabeba na maziwa, ikifika tu na kunywa hiyo maziwa ya baba yake. Hiyo namaanisha ni kitu mtoto ambaye amebarikiwa na baba yake na mama yake na familia. Ahikania aya maramũkĩra irathimo cia mwanya kuma kũrĩ athuri matanambĩrĩria mũtũrĩre wao hamwe kĩhiko-inĩ. Ona gũkorwo andũ nĩ mateanĩirie ũndũire wao na kũhĩmbĩria maũndũ ma kĩrĩu, kũringana na rũrĩrĩ rũrũ, irathimo ici nĩ cia bata mũno. Ndoa hii nimeamua kuwa iwe ya kitamaduni kabisa, kwa vile mnaniona mimi Masai, na nimeamua kuoa ndoa kwa njia ya Kimasai. Yeah. Mavazi haya yanavaa ni ya kitamaduni na yote yana maana tofauti. Masomo yetu hata kama tumesoma sisi madaktari, na ndugu yangu yeye ni lecturer wa university anasomesha ng'ambo na pia Kenya, lakini mila haikuzuii kusoma na pia haikuzuii kuoa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi.